Ahũri biathara taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda na biathara ciao gũtharara kumana na kũrũgama kwa waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ Kinangofu gũthiĩ Matu. Ile 30 kilometers tulijenga kutoka Kapteni mpaka kwa Matu ilichukua miaka 5. Lakini hii kutoka hapa Ndũnyũ Njerũ mpaka ifike kwa Matu another 30 kilometers. Hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. In the next 10 months nitarudi hapa kuanzisha hii barabara ikiwa imekamilika. Onjoria arĩa twaranĩirie nao magĩtongorio nĩ Michael Mũnene ũrĩa nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩa Public Kenya kĩrĩa gĩtetagĩra ihoto cia mũingĩ, maugĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa matabanĩtie wonjoria wa taũni ya Ndũnyũ Njerũ ũrorete gũthinĩkana amu mũtaro ũrĩa wenjirwo na gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩno na makĩria ma mĩeri 10 mĩhĩtũku gũtigĩte wonjoria haceke amu mĩhang'o ya ũkui wa ngari hamwe na mĩthiĩre ya andũ nĩ thararĩte. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ithuĩ twĩkĩte twĩ Public Kenya ĩronania nĩ kũrĩ njangiri cinja wa thirikari maranyitanĩra na angĩ me thĩinĩ wa thirikari nĩguo mahotomie mĩbango ya maendeleo ĩrĩa ĩranjĩrĩirio nĩ rais. Biacara gũkũ ndĩrahũrĩka, nduka nĩ tũhingĩte nyingĩ mũno, ta mabucĩrĩ maingĩ marĩ gũkũ nĩ mahingirwo. Kũrĩa kwenjirwo mĩtaro gwatigire gwatinangio kinya mĩberethi ya maĩ ĩrĩa tukanaga nginya na maĩ ma kĩoro rĩu. Koguo kinya mĩrimũ nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ kumĩrĩra mũno gũkũ Ndũnyũ Njerũ. Kumana na thĩna ũyũ biathara imwe nĩ ciahingirwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ gũkorwo nĩ mawĩra mao o ũndũ ũmwe na akomborithia nyũmba cia biathara gũtigwo matarĩ na akombori, gũkũ onjoria arĩa meyumĩtie biathara-inĩ makiuga makoretwo magomeirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Nginya biacara iria iharĩ igũrũ gũthiĩ ho mũhũri wa biacara nĩ ahingũrire mũrango, nĩ arĩrĩha nyũmba yene, nĩ arĩtio irio mũciĩ no ndarĩ mũndũ ũroka kũmũgũrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ umaga na nja taũni ĩngĩ akaingĩra tondũ gũtirĩ matatũ ĩretĩkĩra kũingĩra. Kũona nĩ kũrĩ ahũri biacara ingĩ moete rũni na rĩu nĩ mathiĩte mabiconi magĩtigĩra gĩconoko kĩrĩa mekuona indo ciao cikĩhũrĩrwo ngengere. Rĩu ahũri biathara aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ wa taũni ĩno na waki wa barabara ĩno korwo gĩcokereria. Niĩ ndacũthĩrĩrio ũguo ndĩrona tarĩ president ũracogothwo nĩgetha onanie ena thĩna na nĩ mũndũ wa maheni, no ũguo tiguo kũrĩ tondũ president nĩ mũndũ waragia ma. Ũngĩenda president atũme mũndũ arehoka gũkũ Ndũnyũ Njerũ nĩgetha one ũrĩa barabara ĩno ĩhana na one mathĩna marĩa ahũri a biacara na aikari a Ndũnyũ Njerũ maragera. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndũnyũ Njerũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.